Aya no tuthiete wega nitwaingira thiini wa ndereti tuyacara rukuru cini ruru tuna mweshimiwa gakuya kuma kuria mwena wa Embakasi North tuna Charles Munyui na ngwenda muthuri uyu nake eteritwa ageithie mwiroreri wa Kameme TV mwire witagwo atia na kwanyu ni kurigetha twanjiririe kamera ni namba imwe haha. Thank you muno njitagwo Ngugi IG I eminete Isaac G Kamini Githua koguo ndi njitagwo Ngugi wa Githua na Gikuyu kana Ngugi wa Instagram Ngugi IG wa Instagram omogo Inspector General of Public ya na demo boy bare ya marigo gwitu tuciarirwo mwana wa ruguru no riu tuikaraga mwana wa Nyandarua county tuna governor mweru ni governor Kimemia na ona Nyandarua no kuo kwa Wangeci no kuo kwa Wangeci wa Kariuki kumaga andu afata muno kumaga andu afata muno tigane haria mwari mirwo ni gwakirwo barabara na ndronire kinya waru na cio mundu cio eno waru icio ndonire cio hagwo waru cikohaniririo waru ngunia igiri tukaigana na waru ire ndio ciringi 1200 okinyaga stool wakinya stool nigetha ukinyire hari iguru ucio ni mundu mwe wa giconoko muno ni ukwenda kurorwo na kumuna ni gatho muno ni undu wa guka guku gwitu Ngugi ndu woka guku gwa Kameme ringi kana ndu woka thiini wa ndoka ndereti-ini tabarira ya kiratha hindi ndoka guku kiratha. Asante sana. Ukinyita ngatheti ino ya People Daily kana thika namba 9 Kiambu leaders drum up support for Uhuru. They warn NASA colleagues against perceived efforts to a nusu mkate system. Muthenya wa ira na ni tukenete muno tondu twina muthuri ogwetwo Munyui haha kuma group ya Kiambu Mount Kenya Shepherds. Mount Kenya Shepherds. Ni Mount Kenya yothe. Mount Kenya Shepherds. Uno chairman wako. Yes. Aya. Ni gatho muno ni undu wanyu gukorwo mwe haha. Nigetha mutwiri atire ndiki kirathie na mbere. Ni turaigua mutongoria wa bururi akirumwo muno. Aigua nake Babu Owino he maundu mangi. Na dire mbere kuigua Babu Owino akiaria mitugo ya githemba kiu. Ni marathie makaigua no korwo ni giciaca ukaigua mundu akaria kaundu ukaigua ai na hau ndinaigua handu hau hathie wega ona korwo ni maundu ma siasa. Twanjiririe nawe Ngugi tone hindu wa kinya njuri atiriri inyue mwita atongoria a Mount Kenya ri na kuringana na ngurubu ino mukoretwo muthondekete ri mitaratara yanyu ni iriku kana ni atia murenda gwika nigetha mutigirire ati one Uhuru ni atia kurumarumo oro uguo fogothari no ndu wake ri gutigirira ati ni athurwo mweri 26 undu wa mbere ni undu wa kiha muno kuona ati mutongoria witu wa bururi ni ekurumwo riria twareragwo twabundithitio gutiaga aria me iguru bitu na tukirwo mundu wothe warikaria baba ucio ni baba mundu wothe warikaria mami ucio ni mami mundu wothe warikaria shushu ucio ni shushu na uria gitio kiria ingihe acio othe fatie kumonengera na undu wa kugegania ni atiriri ati twina imwana itari na mitugo mikinyaniru ito iciarirwo nu ati ni cina audacity ya kuruma mutongoria wa bururi quoting the words cia Babu araugire o tondu nyamu ni circulation of propaganda ati president aikorwo marutire Gaddafi na makiruta ari angi ati ona president ni ekweherio tondu ni mwana wa ngui. Imagine it means that president kana former first lady mwene ni ngui undu ucio ndubatie gwitikirio na hanini na ndirarigwo muno IG Boynet ni kiareka tondu ko ni mahinda ma tene mundu ucio ngiri past tense na undu ucio ndubatie gwitikirio nikio ithui turugi atiriri tureroreire turona maundu maria marathie na mbere turauga ithuĩ ni ihinda ritu ria kumira tondu ni ithuĩ aingi no meciragia ati gukira gwitu nita tuiguoya riu twenda gucemania Limuru turameta Limuru 3 nimwe tware na Limuru 1 Limuru 2 tulicemania Limuru 3 tucire na tweke declaration tugi atiriri ciigana ni kuri hindi ya itheru na hindi ya kahindi meruka na maithe maitu nio maruire we yathi uyu uria turaenjoy itha ici na uyathi ucio ndungikorwo ati he andu mekuhata ku abuse na maundu maingi maria mareka bururi uyu nikio tugire ati tucemanie tutwitua tondu gutingituika ati andu anini maria no maundu magacenjia uria muingi wa Kenya ukaimwo kihoto kio koguo ni hinda ritu kurugama na kuga atiriri ona ithuĩ turi a Kenya na tutigwitigira ringi. Imagine ati ona Nairobi ni tharagio ni andu ta 500 na ni ithuĩ aingi Nairobi ino tungirugama tuge inyui mutigukira haria KNH gutiri mundu gikinya Nairobi to Nairobi ni itu gutiri manyumba building kana biashara ithatu ungegaige ni cia andu a Mount Kenya region koguo maundu maya tutigwitikira tucemanie Limuru thuritu ni andu aya atiriri ona mutongoria ni ari njamba na tuhote kurugama na tumurwirire ekenyanjiririe na mweshimwa kamwe njukite kurwe Munyui njuri atiriri thiini wa siasa ri irumi ni kuga atia tondu wa riri
mugithigo ka campaign murumanaga muno mwaranagiria guni mukaraniria ngara ukaigua muno ni athire ahithuria maundu ma mundu ucio ngi nigetha ogerie kuonania mundu ucio ngi nie ndi mwega muno gukira mundu uri ungi ni ha mundu acoraga raini ya irumi na matharau maya na kwaraniria guni raini iyo ikoragwo mucoragira reke njuge na njira nguhe ati ni kuri nyamu ciitagwo abusive language. Abusive language ni ukora mundu kuri itheru ria kawaida rutakoragwo ri itheru ihunyuku no taru ugo tugikinya level ya muthamaki wa bururi kweragwo rutagwo mwana wa ngui. That is too much. Na ndireciria thina uria munene twinaguo ni system uria twinacio cia judiciary na hii mahinya maria tuhete commission iria yagire kudiuna maundu maya tondu twina commission ihindagwo ni mundu gwitwo Kaparo. But Kaparo ni ndamurora ndieka ni magagwata kiri thiini wa commission yake tondu twina mundu witagwo Karoso Musyoka in record akiuga ni tukuiganira bahasha andu a Mount Kenya na gutiri ikinya ndonire mundu gwitwo Kaparo oete. Haya twina mundu witagwo Raila Odinga Masai Land akiuga andu aria mokite makagura migunda ku magire kumagara macoke kuria moimite. Koguo ri Kenya ri akenda guthondeka ati ni kuri Kenya still kwina kindu gwitagwo apartheid ati ndungihota kuown property okore wothe ungienda na watho wa Kenya katiba ya Kenya igwitikiretie uikare haria hothe ungigwa ni hora kana ni Mandera kana no wapi. Koguo ri tukona watho kiapora wina double standard ukaga gukorwo ni urahutia andu amwe na andu amwe tugakirugwo atiriri are they above the law. Ndagorwo ni mundu ta George Landwa matinda mange aroigire ati Raila nigetha thane no nginya gukue andu maiganona nigetha Raila atuike ni agwathana. Ciugo ta icio ni ciugo nditu muno tondu uguo noguo Raila arorete gwika uguo andu ake maroiga tondu riria Raila aroiga ni gukura street thutha wa bara gukorwo ni gucacari gutiriaga hindi nditimukano iyo kwage mundu gukanyangwo ni aria angi akwire hau gutuke ni kuragwo. Riu maisha ma mundu ucio mora ni undu wa kiru gitogwo ignorance ya watho. Tukirikiriria njuge nie ndarora muno makiria system uria twina cio cia kudiru na maundu maria magire kudiru na metagwo incitement ta horo irumi ta icio itiri undu ireka tondu ndarora andu aria manakinyio magoti-ini na incitement utiri mundu uri wohwo kana kahuro fine othe no kurekererio marekagerio makainuka. Ndikio evidence iyo yagire gukorwo ikinyite nigetha ikorwo ni kuhota gukorwo ikitikirika ni magoti maria maitu twinamo. No njugi undu umwe maundu ni makinya handu magakinya muico nie ndiramwira angikorwo the president is the symbol of authority na mundu amethugumire uguo nie ndirakwira mandu mangire mamagotire tutigirwo tundu namo na gukuthi. Mutongoria wa bururi ni etire Supreme Court wakora ngurani oguo icio ni irumi ni tuonete ni wakora tondu hena petition ndaike no na ndienda gukeria uhoro wa tondu wi mbere ya Judicial Service Commission na rugano ni tukiruonete uria guthiete na he maundu muonekete maronekana andu aya matikoragwo na ithui. Wa mbere thirikari ya bururi ithonge ithatu kana ukiuga matikoragwo na ithui ndirauga matire mwena wa Jubilee tondu wa riri magire gukorwo mwena wa Jubilee no ndimatego no ko mwena wothe no na magikorwo matari mwena wa Jubilee no makomenye judiciary ni party ya thirikari na thirikari ya eho thondeketwo ni Jubilee ndaikeno. President no CEO wa bururi na no commander in chief wa defense forces na no head of government na ni toyo uguo auga atiriri tuge maundu meri matatu. Wa mbere ni atiriri na ngucia ni kironi ona tukiuga ira turai na mucemanio wa Mount Kenya Shepherds na andu mararigirwo ni atia turauga nuonire Chief Justice he mutaratara tukoretwo naguo kahinda karaihu muno na muheshimu yahane kuga Chief Justice ni athiaga bunge kihiguro muthenya wa mbere rita riri hatari na gitumiri na niyo bunge icio MP aria meho marakinyire hau na marehitithirio ni andu mamukonie no ndanoka bunge ni kuonania atiri oria Raila araria na kuria kauga ati thirika ona legislature kana bunge cio matiukite na njira iria yagirire ona akiraregero handu hariku he maundu maronekana ukaigua ihinda riria turabatara gukorwo twi guku bururi-ini mundu ta Wanjara ni arokirora ugu agathie holiday
kwina kesi etereire tuigue judgment in full tuigue ni atia gwathire na ari umwe wale matuire itua riu ria majority ati egeka atia ngauga he maundu marathii makioneka okona atiriri ona judiciary yo nyene ri inokora na tondu horo ucio wi mbere ya kiria ni tugucoka tuone wa mbere ni ati tura establish kana turamenyire gutiri gitumi kiari kiigani gia guthurugamia githurano kiu na ikorwo reka maundu te kurumirira mutaratara uria wagirire kinya maratathi megwa kuigoti ni marehetwo ni IBC as evidence wititie we kuringana na ihoya riria wititio ni andu aria marehete petition yo mugetie mukareherwo maratathi kuuri mutirona tha thiku 21 mutinona na daikona emwe ya kurora fomu yo ihau gicoka ha horo wa irumishi na maundu mayari kimwana giki ukora muingi muna ni oikaine gutire mundu itangite mbeca university na ti mundu ucio aritwa ati igwa itonga gatwika ati ni akigaite mugunda akendia no mbeca iria koragwo nacio university ni ironania hena ukora koragwo naguo twakinyire handu tugikorwo mikorere tureremirere roro guku nyoko ni tore ongerera nyoko kamerera yagi maroka rigo ni iraimire nako no ni woturite umehete irio no mefindite no meambatiritie mundu ona taru first lady wa bururi mama wa bururi wa mbere wa bururi uyu nyina wa maito wa bururi ti mundu wa siasa ndari gite ararugamite wa mwito uguo amuingiria thiini wa ndereti amuingiria ndereti atari honeki nduthiwire uhuru rorera kumwira agikorwo ni ugikinyete hau na tuge atiriri andu matikone uhuru tari week uhuru ni ngoro ari njega ya umundu tondu ndina makoro ni miaka mithi ya hau kabere iganona ari he andu thaici matangiri kuo korwo ni andu ange marera no na timone na wa bururi ugwika marakara maria twinamo taithwi na ni jumwe mheshimiwa na raigwa marakara macio mundu ucio angithii na haki abu agerere na huna ni turenda andu othe mathio na no agure mugunda kiabu kana thika kana kuria kungiri mundu ucio athondeka atiriri he kundu riu atangikinya na he kundu atangi expect andu na mwono uyu makorwo magika atia hau niko karugano matutwarite na ni turaiga riu nitukinyete mwisho to munene wa bururi ona ruriri rwa mugikuyu ria twaragia rugeno twatwikinyire handu gitwika no ngeheo wira aca IBC etogoretio ni mubaruia niwe chairman CEO ni mubaruia ikorwo ni mugikuyu na mugikuyu CEO na chairman ni tungiraria guku ni raira uria ngenegenete niki giakinyire handu tuga face of Kenya ri face of Kenya ni haria mugikuyu atari na ni ithui ingiburi uyu no gatwika kwerwo gukorwo na face of Kenya ri ni kweheria mugikuyu thiini wa mutaratara uriku ati weheria mugikuyu wekira andu yange ni face of Kenya ona ungikira kabira emwe ici ingire ati na thina no mugikuyu ingira handu uguo ona agikorwo ni secretary kana PA aje gutwika PA wake akiri mugikuyu riu hau niho turauga atiri twagirwo ni tuyuria atiriri twamenwo na ithu tukemena ri kweli no turateithania kweli kana nikio gitumite kinya munene wa bururi ararumwo tondu tutioneka ata twi bata andu aya korwo thirikari no headquarter yayo kana capital city ni Githumo ri tungikaraga atia muheshimiwa ta wagithia bunge ko angigeragira ku we urie tukorwo ni Githumo tigari guku kimathiurukirio ni Kiambu Murang'a na andu aria angi mageragira na Ivasha na Ikuru na magathii tutimaragiria no korwo tukorwo Githumo tungikaraga atia andu aitu chairman riu tondu kuga ciigana ni ciigana enough is enough yes he handu ona nyau ungamihingiriria nyumba ucoka wanjie kumihura ni ukugera ngero njuru muno riu ri njuria atiriri kuma haha guthie na mbere ri yes ni mutaratara uriku rurire wagirire kugerera tondu undu uria ngwitikaniria na inyu ni atiriri haha handu ona nie ndirakinya ngaigua atiriri ai ona okorwo ni siasa ri riu ningi he ndeto ingi naho ni ukiririe njano muno ningi iyo kaigua irumiria iratwarwo hari ukaigua nawe apana rurire rwa gwikuyu ri mukwenda turorie nako kana undu uria mukwenda kwira rurire tha ici ni atia one nyumba ingikorwo ina ngarari kana mutekuiguana ni undu wa maundu manyu internal na thu imume kuma na nja andu mamba kuiga ngurani ciao kado mabe madeal na kindu kiu tondu kiria gitunyitithanitie ri niki what binds us is more stronger than differences iria twina cio ni turamenya ringi atongoria aria meitini no hena maundu marendaga ringi matinathie wega kwina tuharo tu aria maragwe na aria matanagwa ni ihinda ria kunyitana na turanyitana ni undu wa ruriri ruru rwitu tondu tungiga kunyitana mugikuga itaritari ndundu ona riko rinene atia rihuragwo na njugu memwe riu turenda kunyitana we wi mutongoria ni urathurirwo ni warugamite ukigwa kandu ri warugama wi gitonga wi njamba wi muthamaki wa tunyitane ithuothe niga tuthie na mbere tuonanie atiriri tondu reke ngwire my brother nasa maragire na njira yao igoti-ini ni tondu wa pressure ya mara applied that was a political decision ile judiciary marekire ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ Mount Kenya
region ona ithuĩ twarũrũngane tũkiuga atĩrĩrĩ mũtigo subvert kĩhoto kĩa mũikia wa kura na ithuĩ twĩna ũhoti wa kũhinga Thika Road tondũ nĩkuo tũkiumaga Waiaki no tũmĩhinge Mombasa tũmĩhinge tũmere rĩu gũkũ no nginya kĩhoto kĩa mũkenya kĩrũmĩrĩrwo ndĩrenda gũkwĩra ũũ tũtingĩahũthĩra bilioni ici 12 twenda kũhũthĩra ũguo twenda kuga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ nĩ tũranyitana tũcemanie Limuru twarie wega ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ there is what we call public arrest kĩmwana kĩu kĩretwo babuni no tũkiuge on Saturday nĩguo tũreka public tũkĩrehe igoti rĩa mũgĩkũyũ gĩu kĩgakĩra hau thutha wakwa ta chairman wage mahau tũkĩrehe gĩikare hau thutha wakwa rĩu tũgĩre atĩ nĩ kĩũragia mũtongoria witũ wa bũrũri tondũ he ithabu mũgeka no that's what we are going to do mũthenya wa Juma there is what we call public arrest mũthenya wa Juma babu ũcio tugacema because Limuru tugakona andũ makĩria ma 5,000 mũthenya wa Juma nĩ kĩna ti mũthenya wa mũthĩ kana rũciũ tondũ Limuru 3 Juma Saturday na nĩ Limuru 3 turacemania opinion shapers othe akuma our 11 counties Meru Kirinyaga Embu Naikuru Nyandarua na county iria ciothe iturigicĩirie ithuĩ tũgĩtugia atĩrĩ nĩ twa take a decision na tuga atĩrĩrĩ ĩno ũũ nĩguo mũtaratara tũgũthiĩ na mũndũ wothe ũgũcoka gũikiria president kwĩrota president witũ mũndũ ũcio tũndiraga nake tondũ na gatiba itũ nĩ twĩtĩkĩte gwĩka kĩndũ twĩtaga public arrest atĩ nginya Raila ũyũ tũngĩona tũgiĩte mũno ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region ta kana tagema no tũthiĩ gwake tũmũnyite na tũmũtware tuge ahingĩrwo nĩhĩkĩte mahĩtia maya na maya na maya na maya tondũ tũtigwĩtĩkĩra ĩno nonsense yenderee rĩngĩ nginya aciri tũmakoria atĩrĩrĩ kea karĩa imagine mamu wanyu etĩtwo ngui no mekwa mami witũ retirwo ũguo no mami witũ retirwo ũguo ngoma itũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo na ngoma wa menyera kũmĩthĩnjĩra ndĩrĩ hĩndĩ ĩtarĩgĩraga thakame koguo niĩ ndĩroiga atĩrĩ he andũ twateire makinya na mostly unity ya nyũmba ya mũmbi nĩ yakorirwo ĩharaganĩtio nĩ ũndũ wa andũ aitũ gũkorwo atĩ me busy magĩetha indo koguo rĩ gũkaga ũrũmwe wa kũhota kwaranĩria tondũ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na athuri a matathi makera andũ rĩu hau twakinya ti hega na njamba cia anake nĩcio ikinya koguo we need tũcoke magomano ma njĩra twĩbange njuge ndĩronire Raila agĩũka Kiambu mũthenya ũngĩ andũ makamuonia magego mũno na makamũkenerera mũno na ndananina ndagĩka 10 atanjĩtie kũrumana ona araimire kuo athiĩte etĩte media rumĩte Uhuru hau andũ a gwitũ ndiĩ mendaga atĩa ndiĩ mamenyaga nĩrĩ ona ũtegũthekia mũndũ kana ũtekũmũhũra ndũkire ndũtige gũtinda ũgĩthekia mũndũ njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũcio chairman aria ũhoro ũyũ ti ũhoro wa babu tuuga atĩrĩrĩ andũ aya maratheka na mbeca citũ nĩcio marĩa ithuĩ nĩ ithuĩ aruti arĩa njorua igoti nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩheana indo ciothe na rĩrĩa kinya kaunti ciathondekirwo nĩ gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo gerrymandering gũkĩanjia kũbangabangwo gũtũ mĩtaratara na watho ũgĩkĩrwo katiba-inĩ nĩ andũ arĩa mathondekaga katiba atĩ mũnene wa bũrũri nĩguo acinde no mũhaka acinde kura gĩcunjĩ kĩa 25 thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 24 tondũ monaga ithuĩ twĩ ta mũgĩkũyũ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ndangĩhota kuona kura kũndũ kũngĩ tũriraga na population itũ nene na no tũhingagia kinya hau na Uhuru nĩroni ararĩ na kaunti ikĩrĩte 30 na gũthiĩ 37 tukauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũrenda kwĩrania atĩrĩrĩ mbeca ici tũrutaga igacoka igathiĩ gũtũrumithia rĩ nĩ kwagĩrĩire kana ndũkariganĩrwo wa katiba ĩrauga in at 217 atĩ mĩaka o 5 Senate nĩ yagĩrĩirwo by resolution ĩthiĩ ĩcenjie kana ĩthondeke rĩu ũrĩa mbeca cia iria iheagwo counties ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo tũrenda rĩu counties senators arĩa twĩnao makĩingĩra mĩaka tondũ mĩaka ĩyo nĩ gũthira ĩrathira 5 rĩu nĩ tũrenda county citũ cianjie kũheo mbeca kũringana na population na kũringana na mbeca iria twaruta cia magoti tũtigũtuĩka tũrarera counties cicoke itũrume mbeca iria ciĩragwo cia equalization fund nĩ cikare oroho icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũheana infrastructure kũrĩa gũtarĩ kũrĩa gwatigirwo thutha mũno no tũtingĩtuĩka tũrutaga billions na billions andũ magaikara ũguo mathũkagie bũrũri wothe na demonstration na kũgiria wĩra ũrutwo magacoka mageterwo mbeca icio twaruta rĩ makagaĩrwo na nyingĩ gũtũkĩra nĩguo meyandandũre nacio na matũrume nacio rĩu tũkaiga maũndũ macio nĩmo tũkũrora twĩ ta rũrĩrĩ tuge atĩrĩ aca rĩu tũtikũhũthĩra indo citũ kũrera nyoka ĩno ĩhĩ nĩ twarega
akorwo ni cabinet ona ithuru turaigo na kaba tugicenjie muheshimiwa mucenjie wa katiba tugereke cabinet ministers makorwo me 47 o county gakorwo na minister wayo ithu tukiheo 11 eyo kirio face of Kenya tondu face of Kenya mundu wa nyumba ri tikuga ati inyu muhotomerio maundu manyu aiko ni ithu ngithini wa Kenya eno ri uthio wa Kenya ni ukionanie turi ingi na njira representation ne koretwo hena ndereti ingi yakoretwo ikianjiriria guthugundwo na ndirona kuria nie kuringana na ngirora maundu uria maikaire ngona he handu twerekeirio ndereti fulani ndereti ire yari ya kugayania Kenya maita meri ukorwo hena Central Republic of Kenya na People's Republic of Kenya twathie njire yo urauga ri tutigukorwo tukiongerera ndereti yo nitakuongerera ngumwaki-ini reke tuge atiriri toro Kenya kitombe twitikanĩrio ndu umwe bwana Munyui yes gutiri undu Kenya tungigania Kenya ndiraga ona gutire wandu Kenya is one indivisible ona niguo katiba irauga by the way kiambiriria tutingigaya Kenya ndikugayo ngauga atiriri uhoro wa kugaya resources ri ti uhoro wa kuga atikiria ti uhoro wa kuga kuyania bururi ni kugaya kuringana uri hana uhoro wa kuga face of Kenya uthio wa Kenya ni ki uthio wa Kenya ri taru PS matinyiheire 30 turaria uhoro wayo tanyitirira point yo uthio wa Kenya tombe tuwe thimu Kameme TV hello hello my brother msanii uhoro waku ndi mwega biũ ndĩ wa mbũrũ nĩ msanii kĩrobi kuma maĩ mahiũ kuhana atia rũcinĩ brother ndĩna thayũ mũingĩ biũ gũkũ maĩ mahiũ tũgacokeria Ngai ngatho asante sana atongoria nĩ ndamarutĩra ngũ biũ no korwo ndirĩ na ũndũ wa mbũrũ tondũ ũmũthĩ ũhoro nĩ woka wega biũ na tũgacokeria Kameme TV ngatho rĩu ndĩ wa mbũrũ rĩ yes sir nĩ ndakena nĩ kuona rĩu kahinda gaka atongoria aitũ arĩa twathurire na tũkĩmatũma kũrĩa bunge nĩ marenda gũkorwo makĩhĩtũkia mawatho marĩa megũteithia bũrũri haha ũkinyĩte na njuge andũ wa mbũrũ niĩ nĩ ngũma support free atĩ hĩndĩ ĩno megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa bunge kũhĩtũkia mawatho makorwo makĩmenya ithuĩ nĩ twĩ thutha wao na nĩ ithuĩ twamathurire koguo mahĩtũkie mawatho mategũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ a mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa marauga tondũ nĩ ndĩramenya andũ wa mbũrũ na rĩrĩ megũkorwo makĩhĩtũkia mawatho no megũkorwo makĩarĩrio nĩ andũ arĩa angĩ makonithio ũrĩa gũtabatiĩ no na ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ marahĩtũkia mawatho nĩgetha mateithie bũrũri rĩ kenda kuga ithuĩ nĩ tũkũmasupport na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ hĩndĩ ĩno gũgũtuĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano tũkorwo tũgitĩrĩtwo nĩ katiba na tukorwo ati ona twigithie githurano-ini tutie na gua kindu kingi ndu wa mburu ndirona haha uguo ri ni uhoro wa date ici cia githurano tondu ni cirerwo ati mutongoria wa mung'ethaniro ningi akauga ati cirabithire birthday ya munene wa bururi ri maundu mamwe ni mawano na hatire bata wa guthira tukimaririria mundu gwitwo msanii riu au naho ndu wa mburu tukona date ino nayo ni tukwenda bunge itu mamikinyiririe na mauge uguo IBC iraugire ithuĩ turugame nayo tondu kana nĩ birthday kana ti birthday ya ABC nĩ ĩrarutire atha ici nĩ mbũrũ nĩ ndakena na andũ a maĩ mahiũ othe metĩkĩre hĩndĩ ĩno makaumĩra andũ arĩa mataumĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ makinyĩte o ngiri ta ithatũ metĩkĩre othe tũkaumĩra mweri 26 na tũkorwo ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũkũrora na ũkarora ũcio ũngĩ kana nĩ araumĩra kana ndaraumĩra nĩgetha ithuĩ othe twĩkĩrane hinya hĩndĩ ĩyo tũgathiĩ ithuothe tũtigĩrĩre nĩ twaikĩria mũtongoria wa bũrũri kura nĩguo nĩ ngatho mũno msanii Kĩrobi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia mũno nawe andũ a maĩ mahiũ reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ndĩ mwambũrũ ndĩ mwega mũno nguro horo wa rũcinĩ nĩ mwega mũno ĩ thĩka kũhana atĩa thĩka nĩ kwega tũkarehũka wega ĩ ũgĩbanga rĩ gũgĩthiĩ gũkĩmatha nĩguo no nginya ciana itikanarie gwa cũwe tũkiuga tũtigagĩthiĩ kũmatha tũkaiga hau nĩ gũgĩthiĩ kũbũtũ tũkaiga nĩ kũrara nĩguo nĩ rĩu gakiuga atĩrĩ na nĩgeithĩria ageni aitũ twambĩrĩirio nĩ gakuya twaĩrĩka mũno ngura rĩu rĩ nĩ ngakĩiga nĩ manaca ĩrenda kwagagia bũrũri tondũ wa rĩrĩ noiga maũndũ marĩa mareyumĩre rĩu noiga rũcio atĩ no maumĩre niĩ na ngakĩiga nayo thirikari rĩ ĩbange wega matigagĩkorwo nĩ magathagagia mũingĩ na mawĩra mao okorwo nĩ makaimĩra mawĩra makarutwo wega na ndirona gĩtũmi kĩega gĩa kumĩra magĩrĩirwo nĩ gũkira ũguo ona maiganĩre mweri 26 tũgĩthiĩ tũgĩthura nĩ tũgũkorwo nĩ ahotete akĩhotera okorwo nĩ Uhuru akĩhote no agĩtige kuga atĩ IEBC angakĩ nĩ mekumĩra bara ndĩrakĩiguire Raila araugire atĩ kĩrekerirwo mweri 26 atĩ tondũ nĩ birthday ya Uhuru ũcio naguo ũngĩkiuga no toguo raiga nĩ maũndũ matarĩ mega ona matarĩ na icio tondũ rĩrĩ mũndũ ta ũcio gũtirĩ mũthenya gũtaciaragwo mũndũ au nĩ harĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩmwe augire it is a non issue
exactly tondu riri riu na kingikirwo muthenya ungi ri muthenya ucio ni gwaciarirwo muno atakorwo gwaciarirwo mutongoria munene ona wiguita inake mundu ungi angiumira ai ati date yekirwo ati he mundu waciarirwo muthenya ucio kana ndikwenda date iyo nine ni ndaciarirwo date iyo niyo ni anani icio aya nĩ ngatho mũno ngura nawe geithia andũ matigathikĩrĩrie date iyo ona hanini gũikare o ũguo nĩ ngatho mũno ngura geithia andũ athĩka reke tuge thimũ ya mũico Kameme TV hello ũhoro waku nĩ kwaga njĩtagwo Eunice Gĩthogori kuuma Londiani ũhoro wa Londiani Eunice nĩ mwega biũ geithĩria ageni acio hamwe na Mũnyui ndageithĩka mũno ndĩmwĩra nĩ atũkenagia mũno rĩrĩa aratara rũrĩrĩ mũno na ningĩ ngurubu ĩyo yao nĩ tũronire ĩkĩanjĩrĩcia andũ na tũrakena mũno tũraigua na ithuĩ twĩna andũ a gũtũrũĩrĩra niĩ ngũria atĩrĩrĩ haha Jumaine rĩu nĩho rĩu ningĩ harekĩra andũ wasiwasi ĩno ici cia demonstration one Jumaine tondũ rĩu mũndũ ũyũ augire atigĩtie rithathi ĩmwe rĩ rithathi ĩyo ithe ndĩrona ũrĩa arutĩte wĩra we ndũng'ũ yathogothanĩtie nayo biũ mũndũ ũcio reke tuge arĩ ona hinya na nĩ twagĩrĩire kũmenya mbinu ingĩ ona ithuĩ tondũ nĩ tũrona hinya wake nĩ arutĩte wĩra gũkũ Kenya na maũndũ marĩa mothe marũgamĩte biacara ciothe iria irũgamĩte nĩ rithathi ĩyo ĩmwe iracirũgamia koguo ngwĩra Mũnyui mongerere thibindi cia kũmenya ũrĩa arenda na ũrĩa areka njoke njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo manjĩrĩria maandamano na ithuĩ tũrakare tumĩre rĩ kĩrĩa gĩgũciarwo Kenya ũmenye tarĩki 26 kura itikahota gũikĩka na ũmenye ũguo nĩguo marenda kumĩre thogothogo 26 makorwo maharaganĩte na ithuĩ tũtikanahote kũhũra kura koguo niĩ ngũria rũrĩrĩ rwitũ twendelee kũhorera 26 rĩu hau nĩho rĩu tũkaumĩra na ũru witũ wothe tuonanio na ithuĩ twĩna hinya mũrathimwo mũno aya nĩ ngatho mũno Eunice geithia andũ a Londiani reke tuge thimũ ya mũico Kameme TV hello ndogo yes sir ni ucio ũhoro waku gũtirĩ na ũru ũhoro wa Thĩka Mũnyĩrĩ gũtirĩ na ũru mandũ moitũ ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ amba ũgeithĩria athuri acio marĩ hamwe othe twageithĩka mũno Mũnyĩrĩ makĩmera makĩona time makĩgerera haha Thĩka makĩnyua gĩkombe gĩa cai mbari ndio hiyo gũkũ tũrĩ atano mũno ithuĩ nĩguo rĩu niĩ ũrĩa tũkiuga andũ mũitũ rĩ wa mbere ndaigua athuri acio marĩa kĩndũ kĩa bata mũno gũcokanĩria rũrĩrĩ nĩ tondũ ithuĩ rĩu wamenya itarĩ ndundu mũndũ witũ rĩ ũrona njũgũ memwe nĩguo rĩu andũ me hamwe no menya ona kũhũrĩka matingĩhũrĩka tũgitĩre mũtongoria wa bũrũri monie nĩ arĩ njamba na tũgĩcoka tũkĩmera rĩu mũndũ ta mothe cukuru akĩnyita ũgĩithio kũrĩa nao magakĩonania nao camba wao tondũ nao monanagia na kũrĩa nao monanagia mũndũ wao ũngĩnyitwo na kahĩtia mamũgitagĩra kũmũgitĩra no rĩu kuria witũ anyitwo ikio kũrĩa rĩ maigaga nĩ make arabu ngĩcoke ngiuge namenya ithuĩ tũtiraguoya ũyũ nĩ mũndũ ithuĩ tũraiga nĩ kumĩra ongorwo mũndũ ndarĩ rĩndĩ gwĩka atĩrĩ gũthiĩ gĩthurano-inĩ kura citũ gathara-inĩ aya ndũtangathe mũtongoria wa bũrũri nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku nawe geithia andũ a Thĩka ngũmageithia mũno he saying ya Gĩthweri nyendete kũhũthĩra mũno usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka he ũndũ ũkugaga ũhoro wĩgiĩ ũthiũ wa Kenya rĩ ũthiũ wa Kenya ũtuĩkaga nĩ mũgĩkũyũ harĩa atarĩ na maũndũ maya mekĩtwo tũkona o mũgĩkũyũ o gwĩkĩrwo line up ũgakorwo mũgĩkũyũ ena o gwĩkĩrwo line up ũgakorwo mũgĩkũyũ ha na ithuĩ tũkĩanjia kũmenana ndĩrakwĩra ta rĩu ũkoraga mũndũ nĩ ũhoro ta rĩu rũnona haro ĩrĩa Gathoni wa Mũcomba igĩrĩirwo tũngĩoya passion ĩyo twĩnayo rĩ tũmĩeherie mwena ũcio tondũ na andũ nĩ marerwo mamuohere ithuĩ rĩu tuonagio kaũndũ tũgatiga tũmenanĩte no mũndũ ũrĩa tũhũrĩte na agatũgerithia ngero ĩtarĩ yoneka rĩ agoka kũrĩa gwitũ akakĩanjia gũthekio na twaria icio ngauga atĩrĩrĩ ũthiũ wa Kenya rĩu nĩ ũkwenda ũtuĩke ũthiũ wa kĩabiũ na tũtigwĩtĩkĩra na mbunge itũ makorwo on notice atĩ mathiĩ macenjie mawatho marĩa mahotometie maũndũ ma mũgĩkũyũ akorwo ni demonstration ta icio irekwo Nairobi nĩ itũ tũtigwĩtĩkĩra demonstration itararũmĩrĩra
uria katiba yugite thiini wa gwiciani article 37 ati wewe wina right ya guka assemble kana picket na ku assemble no gwita andu handu muikare the mwaranirie picketing ni guikara thi tu ona mutekuga undu mwaikara thi demonstration ni gacira karia mwaranirie na borithi werana gutukugera haha tutari na matharito mothe na tutekuhotomia wira wa mundu ungi uria araruta andu acio ko ne mekugo na mekugo mieri iri mature moka mathia hara mara gutire mundu na shughuli ciao no andu amacoka magatukorwo no wici menaguo magathi makibunjaga nduka cia andu magitunyaga andu bara-ini tutingitikira Nairobi itwike riu ati ucio niguo thio turerwo ati mugikweherere uthio wa Kenya ni ukorwo ni uthio wa Kiambiu ni turorerwo maundu maitu na no horo rio tukona biashara citu na ite iria cironekana riu tutikwenda guconoka akoo ni mawira monekana ni maheo mugikuyu ona ngwiciria ni muonaga Rift Valley haha mwena wa DP kaundu koneka matinda magi apologize ati kuhe mundu wao kana yanagwo mwena ucio niki gitumaga ithu ati kuoneka undu ri kurethererwo mundu andu ara matuhurite muno kawira konekana no yoretwo akerwo riu kamwena uyo no kahahe na kawira getari gaku riu ni tukwenda tukinya handu twiyende ona ithu tuge ni twiyenda riu tutire neanaga mawira oro uguo after all ni kura citu ira igathirikari eno ni hinya witu ramiga no kamikaria no kamigo rugari-ini ni tukwenda tutige riu kuhana tari andu ta ithu tutakorwo turi na bata na maundu maya Mheshimiwa nigetha ucokanirie na kiria ngukuria muraugire ni mugucenjia unginyita ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 6 Jubilee MPs plot to amend election laws. Legislators say they plan to introduce changes that will make it harder for Supreme Court to annul presidential elections. Muraugire ni murenda guthondeka watho kana ni murenda gucenjia watho wa ithurano nigetha gukorwo kwi hakuhi gukorwo gutekuhotekeka ona hanini uria Supreme Court kana igoti ikaru ringikorwo rikigeria gucenjia githurano no ria andu mathuranite tatwerethere hau watho ucio uria muthugundite hamwe no ria ukwenda kuga one thing that ngunda kwamba gucokeria muthuri ujoke hau njuge atiriri ona ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũrĩ weakness nĩnjũĩ nĩ tũrĩ a lot of many professionals na gũtirĩ interview yothe tũtagĩrĩ gũkorwo tũkĩfeel kana tũkĩfea no ukoraga ati ni gwatwo interview cia muthemba ona ndirona ndakiugo gitagwo Kamau kana nderore ngakiuria atiriri tukoragwo ku na na ithuĩ ingi everywhere koguo aikorwo tutikumera nigetha tugithie tu compete miaka ĩrĩa iho turi kionekera ku koguo na tukigeria guteithia andu a nyumba na kwina position cingioneka maheo ona one magerie metikire kumiraga gutuika part and parcel ya panelist iria ciekuo nigetha ona ota kumorota ukamorota kama kiumirite no ndugithi kugira mundu utana apply umwirage uka tondu ni kuma na set of methodology ya that certain competition ugo ndemere ni matuke ndo akurutira na kumira na ngoro ni titaru ngoro agone ta judiciary tugithi guceria mundu uretwo chief justice njuge kuringana na short listing ya thire urakora judiciary ni tatwathamire magoti-ini gutiri andu tondu kurakora manga umwe kana hakoro hatari ko ni twitikire tondu twikuo we have qualified lawyers we have qualified judges we have qualified in other fields ko ni ndira andu itu ni metikire na gutwikaga part and parcel ya compete thie namba njuge horo wigi gere horo wigi gucenjia mawatho ira turare na githurano kia bururi wa Germany ugithwo ko me compare na Kenya Germany in democracy makurire tene na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrageria gũkũra na ikorwo Germany nĩ gũkinya handũ ĩkaigua atĩ nĩ tũgũtigana na rũgano rũrũ rũtagwo system cia electronic tũthiĩ manually ona America no maraethwo na gũtirĩ ngahĩa kana ngarari-rĩ ũrimũ ũcio tũkoragwo naguo ta bũrũri-inĩ ũrĩkũ no ririkania andu atiriri bũrũri wa Germany nĩo mathondekaga ngari iria njega mũno of course iria ina technology njega mũno koguo genda kuga ũndũ ũmwe Kenya harĩ ũrimũ tũtũraga tũkithĩtio ndoro na njuge ndoro ĩyo harĩ andũ matũraga mendete kũnyita bũrũri ũyũ matamu na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ gũkorwo atĩ mindset yake kuma 1982 mundu ucio akoragwo na kiroto gĩa gwiciria ati kuiganira gwake no guikarira giti kia enzi ade bururi wa Kenya maundu macio reke gwire hau no hori muri utkoretwo naguo na njuge ndoro we no ri ni gukinya mwisho tondu wa mbere turare na Jaramogi Muthee turoka nake ara succeedwo ni Muriu ugo Raila Odinga
kĩoneki gĩake gĩtiakinyanĩire no njuge Jaramogi nĩekĩte wĩra mwega mũno tondũ Jaramogi nĩ mũndũ wa ndete kũhũthĩrwo nĩ mũkoroni Kenyatta ithamĩrio na akiuga ndikuoya mamaraka ma mũthenya nĩ ngweterera maithamĩrio Jaramogi ndamũrora in that fashion nĩ mũndũ wecirĩtie wega no ona eka ũguo no acokire akĩonania ndariri cia kwenda ningĩ gũtuĩka atĩ no atinie mũthamaki magũrũ na nĩ ũkũririkana mũthamaki akĩhũrwo na matumbĩ kũrĩa rũgũrũ rũrĩa ndũgũkĩonga njuge nĩ wega tũmenye atĩ ta Kenya tũhere tutige gũtuĩka andũ memĩgwete no kuona mũtino mũnene mũno tondũ nĩ ũkũgora akorwo nĩ ta region teo kabekue ĩkĩrũgama nĩ mũndũ wao ũgakora atĩ mũndũ wa Arama tũnjire mũgũnda wĩtagwo mũgũnda wa molasses warĩ mũgũnda wagũrĩtwo nĩ ngurubu cia Gĩthumo no tondũ nĩ mekwenda kũrangĩra mũndũ wao ndakagĩa ndosari matingĩenda kũgweta mũndũ ũcio akarigie na indo na njuge tũkĩarĩrĩria kana ngĩerekera ũhoro wa gũcenjia mawatho nĩ atĩ tũngĩkorwo tũrathiĩ kũhũthĩra birioni 10 na kĩndũ ũmũthĩ birioni 10 na kĩndũ ndĩrakũra cingĩtu gwaka no ciake barabara tene ũretwo super highway yume harĩa kinyĩte ĩthiĩ Isiolo agũrũ tũtingĩ mũjaji tondũ aratuire cira ta ũcio kana ta majaji macio maratuire cira ta ũcio matingĩamba gwĩciria igĩca rĩrĩa megwĩkĩra bũrũri tũgĩikia birioni ta 10 na kĩndũ rũĩ ciũmbũkĩrĩ it is very very ironical njuge mawatho nĩ magĩrĩire kũrorwo na nĩgetha jaji tacio Supreme Court ũronire atĩ ũrĩa mũnene mũno mũndũ wĩtagwo Chief Justice angĩra Kenyans nĩ gũtũruma na gũtũnyũrũria atĩ ngoro nĩ tũraigua independence ĩyo ya magoti ya Supreme Court igũrũ mũno above the straight tũthiĩ referendum tũmĩikie nja macio nĩ matharau na kũnyũrũria andũ a Kenya na njĩra nene mũno njuge mawatho nĩ magĩrĩire kũrorwo na tondũ twĩna numbers cia kũhota gũcenjia mawatho nĩ twagĩrĩire gũtigĩrĩra hinya ũrĩa tũhe Supreme Court it is not beyond nĩ mahinya magĩrĩire gũkorwo me under control na nĩgetha mũndũ akĩoya ikinya ta rĩu rĩa gũtua cira wa gũikia Kenya iria-inĩ akamba gũkorwo akĩmenya onake watho nĩ ũmũrengete koguo ndikorwo ndĩrangĩarĩrĩria nitty-gritty no tũtigĩrĩre mawĩra macio tũtikae gũtinda tũkĩrinduria maũndũ macio thaa ici tũgacirĩ na mũkũrĩa cirĩrwo no nginya ikinya rĩoywo rĩa gũtigĩrĩra twa safeguard bũrũri ũgakoragwo hĩndĩ ciothe nĩguo wĩ mbere ti andũ individual ona mũtigaire George Saitoti augire there comes a time he hĩndĩ ikinyaga kwamba gwĩciria ũhoro wa bũrũri kamũira wambĩte gwĩciria ũhoro wa maũndũ maku na ngũririkania ona mahinya ma mũtongoria wa bũrũri ona mũno marengirwo na njĩra nene mũno Eunice oria atĩrĩrĩ Eunice ena guoya mũno Eunice kuma kũrĩa mwena wa Londiani nĩ tondũ no ngĩthoma ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ wanjĩrĩirie na ngathĩti ĩno ya People Daily no thiĩ nginya ngathĩti ya Daily Nation nĩmaugĩte kuma rũciũ kwĩna demonstration thĩinĩ wa Nairobi nĩ twacoka harĩa twarĩ tũkĩrĩkĩrĩria mwaka tũrarĩkirie na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ handũ twetaga tear gas Tuesday tukona o mũthenya o kiumia mũthenya wa kerĩ nĩ mathiaga demonstration rĩu maraugire nĩ mekwanjĩrĩria demonstration na cikanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ inyuĩ mwĩta Mount Kenya Shapers rĩ mauga Limuru 3 nĩ ya mũthenya wa Juma rĩ rĩu rĩ Eunice tũkũmwĩra atĩa tũgũteithania atĩa tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo nĩ megũthiĩ demonstration rĩ na mathiĩ demonstration nĩ kũhinga tũhingaga mawĩra maitũ rĩu tũgwĩka atĩa kwenda kuga atĩrĩrĩ thirikari haha nĩ ĩbatiĩ kũrũgama ĩ firm to gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie o mũndũ o wothe kũ demonstrate kũrũrũngana atarĩ armed na ategũthũkia indo cia mũingĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ metĩkĩrio marũrũngane o tũrĩa kĩhoto kĩao kĩmakinyĩtie no angĩkorwo nĩ magathũkangia indo cia mũingĩ ũndũ ũcio ndũbatiĩ gwĩtĩkĩrio na reke tuone nĩ manyita andũ let the government use hinya ũrĩa wothe hetwo niĩ ngwenda kuga atĩ matikauge atĩ forces nini let them use maximum force tondũ wa rĩrĩ tũgũ tũraha nginya rĩ and let me tell you maranda mara nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano marenda Chiloba eheren na staff angĩ under Chiloba njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũcio tarĩki gĩthurano gĩgekwo tarĩki 26 mende kana matiende na gũtirĩ mũndũ ũmwe ona ũrĩkũ ũgũthenga na Isaac Hassan ndaumire nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩno tio mamarutire acio nĩ kũresign ma resign willingly
koguo ona mundu agitinda akirurungana atia matingihota watho uria witu ugite matingihota kumeheria tondu hena process ifatie kurumirwo na process iyo kirumagirirwo ndingihota kurumirirwo thikũ 26 thikũ ici 3 tutigitie ko njugi atiri githurano nginya gigekwo na njira andu aitu tiga iguoya we wiharirie na gibande giaku ukaumira gwikia kura na tuona twarikia gwikia kura muheshimiwa Uhuru atangathwo riu andu ni matige kuhorera andu ni makahinga mabiacara mao marurungane nginya ri Uhuru akapicwo tondu pressure ria na ndacokerwo pressure ria Raila ara apply kuria ni ratumire nginya judiciary ri maruri uria mararurire riu twenda kuga atiriri Uhuru to ni agatangathwo maximum ya thikũ 7 agitangathwo guo andu tuhinge biacara tururungane ona kamwira tukinyite hau ri tondu githurano no nginya kiambe gikwo na githurano tugatabania mweri 26 yes uria tugaga na githungu kware kana kure githurano no nginya uguo IBC yugite tugakorwo tugika githurano mweri 23 no nginya tugathie githurano-ini no riu ha hena undu ngi agent hanini wa hina hi wa maandamano uyu muhiu tha ici ri tukundirwo naguo ati tobe tuwe thimu kamwira tukite hau Kameme TV hello Isaboro. Yes sir. Ana Abdalla. Gutire na urua na hanini gatheru we horo wa Kamae. Ukira gukai na gatheru kuma Kamae hade torwa furai. Asante sana ni ndo wa gutuhurira thimu. Atikimura muno wa Kamae ninde mwikiragira buroko. Niguo sa. Muno wa Kamae gatheru no imwe tagura wa furi. Egeria gani ati me hakitidia. Twaregega muno. Ne magaithio ni gatheru keni tigane imagenia muno ni tona ni marekiria u buroko. Imagenia muno tondu jabeno ya ruguru ni tutwarite na njira njega riu tangikirwo buroko ri atiri undu ungi arabu ikabuo miario iraria kuruma president ikabuo muno no tutikumituira no ndumu mundu utekitwo ati ndangikimenya uria bururi thia wati ikare agitugagira ngui gakena muno arabu mweri 26 uciaro igari ati ne birthday ya Uhuru ri ni hakiri ya keini ithio no tukoimira nituramenya haria tekitwo ati no nginya mundu agakorwo ari ona hakiri ndona mataro haria ni hakiagie biu akira jesi yothe keyume na mwena witu wa Kamae ni tunyitanite jesi na tukoiga muthenya ucio yakithika hikurwo niguo atukakiumagaria ngumo njega ndiakũria mũndũ egũthiĩ ekumagara kahora mbia cia ritaya arakorera irio hĩndĩ ciauma na acokerie Ngai ngatho mũno ndekũhara nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku gatheru geithia mũno andũ a Kamae asante sana tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello good morning sir ũhoro waku mundia ũhoro wakwa ti mũru rũcinĩ kũrĩa Rũirũ kũhana atĩa Rũirũ nĩ kwega na kariwa nĩ karokire kumĩra okay very good ngeithĩria ahaici wacio matongoretio nĩ Gakuya twagereka muno njuge ndereti yanyu nĩ njega nĩ thengio na kũringana na harĩa tũkinyĩte mbũrũ wa maitho tu wa rũthiomi andũ aya nĩ gĩthurano matarenda na ti gĩthurano matarenda marenda gũthogothania bũrũri ũyũ na tũtingĩtĩkĩra tũtirenda kũigua ũhoro wa birthday tondũ gĩthurano kĩeretwo nĩ kĩa mweri 17 makĩrehe gĩthagathago rĩu tũmere atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twĩharĩirie gwĩka gĩthurano na katiba nĩ ĩratura very well clearly ako matienda gũgathiĩ gĩthurano rĩ mũndũ ũrĩa ũkanominĩtwo as a president akoraga akorwo arĩ wiki ũcio nĩwe ũkaapicwo o torĩa tũrekire Kĩmani wa Icũng'wa kũrĩa Kikuyu njoke njĩre mwanake ũyũ ũgwĩtwo Babu Owino atĩrĩrĩ Kenya ti University of Nairobi kũrĩa tũrĩte mĩaka 20 tũmwĩre atĩrĩrĩ mũrũthi gũkoma gũkua acokerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ mũgĩ mũndũ ũrathikĩrĩria atĩ ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi na mũndũ wĩna rwake ahĩtũkaga ngui harĩa ngĩti-inĩ agathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu nĩ atigane na mũtongoria wa bũrũri na tigũkira andũ makirĩte ũguo na tigũkiga makigĩte na njoke ndume mũhecimiwa Gakuya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ marĩrie kabaro tondũ onake nĩ tũrarigwo nĩ ũhoro ũrĩkũ korwo nĩ Moses Kuria angĩgĩrĩtwo nginya kwao no tondũ rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino na nĩ wa nasarĩ andũ acio othe tũrona ta mekĩrĩtwo gĩkabũ kĩmwe tũrarĩ na maragabo rĩu ningĩ nĩ matũrehera maũndũ mangĩ nĩ tũrona na gũtirĩ ũndũ tũtaramenya na tigũkĩga tũrĩa kĩĩgu tũmere matigane na mũndũ ũgwĩtwo president na ithuĩ nĩ twathurire president na no ithuĩ tũkamũthura na nĩkĩo tũrauga wembe ni ure na tũtiretigĩra na tũtikũrehe gĩthagathago ta kĩu marenda
Jumaine tondũ ndĩrigua nĩ mabangĩte nĩguo ndĩrigua ĩgĩtwo nĩ UNIC Jumaine ithuĩ tũmĩũĩ wa kerĩ tũtirĩ na thĩna nĩ moimĩre no mamenye ona ithuĩ atĩrĩrĩ matigoka kũgiria tũrute biacara citũ onao nĩ moerwo ikinya matigwĩka ũrĩa marekire Hassan ũhoro ũcio ti mwega na ahecimiwa ona mathiĩ mbuga tondũ ndamenya nĩ magũthiĩ mbuga wiki ĩno onao nĩ mekinye nĩ marũgame wega biũ nĩ tũmarangĩre tondũ tũramaheire kura kwa ũingĩ tũtikwenda ũhoro ũcio na Kenya ĩrekwo ĩthiĩ na mbere mũtindie wega na mũrathimwo nawe taguo Joe Ndia nĩ thangio mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku tuma harĩ we Bwana Ngugi tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ nĩ mathiĩ na mbere na mawĩra mao ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano one ngwenda kuga atĩrĩrĩ president in his wisdom nĩarekio ũndũ wa bata mũno tondũ nĩ ararikorire mbunge na hau niho mutego wa NASA maigĩte no president agĩtaũkwo mbere njuge atĩ gĩthuurano nginya gĩgekwo na kũrĩa kũngĩonekana ta kwĩna ngaiha aya bunge aya matongoretio mheshimiwa Gakuya mena ũhoti wa kuga military deploywo tuti tũrakinya hau huo twĩ kũndũ kũraya mũno na njuge atĩrĩrĩ na njuge ũguo mũndũ ũyũ arauga atĩ kwanza nginya ũhoro ũyũ wa kaparo mũthuri ũcio gwĩciria nĩ abatie kũrutaya Bwana Gakuya tondũ ndarateithia ũndũ ona ũrĩkũ atĩ no nginya tarĩu nĩ ndĩrameru meteire kuria arie nĩgetha mamũitanĩrie na babu akuria harĩ ore rĩu wĩmenyerere tondũ nĩ wĩtĩrio imagine atĩ no nginya kĩmwe ũgue Kenya ũguo tu ona uga andũ mahingũra kĩnyũthi ũkũigua agwo nĩ rahingũra kĩnyũthi gĩa kwenjaga andũ ũkũigua nĩ anyitwo anjugi atĩrĩrĩ to nginya atĩ mũikũ nĩ ahinyĩirio mũno atĩ nginya maga regional balance nginya atĩ ũkinyita ũyũ ĩ ndĩkonio monio nĩ ICC atĩ no nginya ũnyite andũ aigana ona mwena ũyũ na igana ũgerie kũiganania mathabu ũrimũ ũcio tũtikwenda na njuge andũ aitũ atĩrĩrĩ andũ aya magere maborithi rĩ ona ithuĩ mũingĩ niĩ reke ngwĩre hakwa ndingĩtĩkĩra mũndũ o wothe oke ahane ta gũthũkĩria biacara na andũ acio marũngana hau merwo atĩrĩrĩ he handũ hakinya andũ makandirwo individually ũguo na babu ũcio erwo atĩ he handũ hegũkinya na nĩ hakinyĩte hau matikũrwo nake ta NASA nĩ mũndũ agathiĩ akagucio ũmwe kandirwo nake ũcio rĩ nĩ akaheaga arĩa angĩ riboti angĩkorwo nĩ agacoka Mũnyui ngugaga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa NASA kana andũ aya nĩ marathire na maraheana ngũcia nĩ mathiĩte igoti-inĩ private prosecution gũthitangwo andũ aya Chiroba na andũ arĩa angĩ na nĩ moĩ watho ũrĩa ũhana na mũtaratara wa watho atĩ ona DPP agĩtuĩka ndararuta wĩra ũcio rĩ nĩ mũkwĩrutĩra na njĩra ĩyo ya private prosecution kũfile na nĩ moĩ DPP no oke na maranĩrie no ecira ũcio angĩona wĩna merit na ũrĩa ũthiaga na kinya termination na ũrĩa ũngĩthiĩ kana ũrĩa angĩũtindĩka kinya wĩkinye mũico koguo ti atĩ marenda atĩ kũruta mũndũ aya no gacĩra marageria kũrehe gakuonia andũ arĩa makoragwo Mombatha na kũrĩa Kilifi gakuonia andũ arĩa makoragwo Kakamega atĩ no kũgĩe na ngũĩ na no kũhũranwo nĩguo mũndũ ũrenda kũvote wa Jubilee Kilifi na kũrĩa kũngĩ anjie gũthama agĩkaga atĩa na ndigũkũhenia ndagĩka ĩno ngĩoya statistics andũ nĩ mathamĩte ona igua Raila akiuga gũtigakorwo na gĩthurano kwao na nĩkĩo arauga kwao kũrĩa strongholds kwao nĩkũ kũndũ Raila thirikari yake na gũkũ nĩ Kenya yothe nĩ itũ no arenda kwĩra atĩrĩrĩ andũ na nĩ profiling ya andũ ya mũgĩkũ kana andũ arĩa magĩsapotaga Jubilee muthame gũkũ mũtigeka atĩa no mũthenya wa kuhĩria oikia kura no igekwo o rĩo nĩ akiuga atĩ nĩ ikũrangĩrwo nĩ andũ atano endagwo andũ maigue guoya mamenye nĩ gũgakorwo na haro meke atĩa mathame koguo andũ mamenye hau na thirikari ĩmenye ĩtuĩrie nĩ andũ aigana mathamĩte mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arũgamĩte mbaũ-inĩ shortly after this Mheshimiwa tũrĩkĩrie nĩ ngwenda kũnyita mbaru ciugo cia athuri aya na njuge nĩ wega Mũkenya harĩa hothe arĩ tondũ tũtirathurĩtwo no Agĩkũyũ atheri Uhuru Kenyatta arathurĩtwo nĩ Kenya ng'ima na nĩkĩo kuona thirikari ya Jubilee yũmbĩtwo nĩ kuma ĩna mbunge kuma kinya Nyanza na ĩna mbunge almost kũrĩa tarĩ na andũ na representation no three counties koguo the rest of 44 counties ĩna representative na njuge harĩa Kenyans marĩ na harĩa makĩria maraigua rũthiomi rũrũ mũmenye Raila is a game planner na ndarĩ gĩthagatho kĩrĩa ararehe tu nĩ gĩa kũgeria kũmũset na kũmũburuga in your mindset mwĩcirie ndarĩ na bata na gĩthurano na kĩrĩa Raila ndarenda namba icio mũrahũrĩte mirioni 8 na cioka ithandũkũ rĩngĩ ci intact koguo
arenda ku neutralize na kire andu guoya amuonie ni wakorwo na haro koguo mutikano imire guikia kura ungirora article 138 2 irari horo wa all 290 constituencies no muhaka iga no muhaka shall have an election koguo uria Raila angegeria munene na uria hihi angiciria ati no athondeke petition in future ndego hi gutigirira ati gwi kundu gutangikika githurano no ni nguiga electoral commission ithie na mbere bange githurano kiayo irekirie horo wa mweri 26 Raila nake oke street ni tudiu nake tondu hatiri undu ungi mane mathaa ma mundu ku mundu tondu gutire hindi turi kamahinda ati wira ntukurugamia ni tondu turatigira ati murumo wa Raila na guku na timu yake urenda kuga Nairobi we have the majority of members of parliament kwoguo ri mahinda maya makinya utuike ati kwina githagathago ona ithu itikirai tukumura the next move. Aya, asante sana mheshimiwa Gakuya, ni ngatho muno bwana Munyui ona bwana Ngugi, ni ngatho muno ni undu wanyu gukorwo mukite rucini ruru, na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo mukira ruriri tukorwo riu ni ihinda ria gukorwo tukinyitana ni tondu mutongoria wa bururi to wa bunge thaa ici arakorwo akinindi ni aranindi andu othe tukorwo tunyitanite nigetha turore direction imwe tondu kuroneka atiriri ta ari ngurubu imwe tu irakorwo ikienda andu makorwo kwina uthii wa na mbere thiini wa bururi na utanarikia ri ni tukwenda kwitira andu Limuru 3 on Saturday we mundu wothe Limuru ha Limuru okule jumuiya hari hakwi na St Paul's University. Yes, tugacemania ku Saturday lacigana kumatha ithatu ginya kindu thaa kenda tucireta ruriri tugakona atongoria tugakona aini na andu a mihiga yothe a ruthiomi rwitu. Mheshimiwa ndarigara no gwitira andu a Nairobi mucemanio wa Uhuruto kuria kiwanja gia Kamukunji muthenya wa Saturday, muthenya wa Juma Saturday umira tucemane kiwaro Kamukunji. Yes, thutha wa Limuru kana mbere ya Limuru ethi na mbere kwayo na ithu tuthi na mbere na kiharo na mucemanio Kamukunji. No akaigua guo mwiroreri wa Kameme TV thio nyite kalenda yaku wikire ka X handle umenye wari kuria Limuru ni gwakorwo na mucemanio wa Mount Kenya Shapers nigetha twirwo ruriri turorete mwena uriku na nigetha tumenye atiriri ithuĩ twita ndundu imwe ri tukorwo tukinyitana turore kuririkania ati tugaga ritari ndundu rihuragwo na njugume imwe na ona turiro hau turirikane kiugo kia mundu gwitwo Jomundia ndukone muruthi ukomete weciria ati ni gukua ukuite ni njitagwo ndung'wa mburu ino yuma ndereti ya Cararuku mweri 26 nguririkanie ni kumira wembe ni ule nigetha tuthie tukindire utongoria wa mutongoria witu Uhuru Kenyatta ati niwe twathurire eta president witu na hivyo ndivyo itakuwa ndugathie kura turacokereria thutha wa ihinda ritari coho.